Itura-ini ria Gibute tauni-ini ya Ithiite gicigo-ini kia ubunge kia Juja kaunti-ini ya Kiambu turakora mothiũ ma mũingĩ wa gũkũ makengete thutha wa mwene nyũmba ĩrĩa maikaraga kũmehereria gĩcunjĩ kia 50 kia mbeca iria marihagĩra nyũmba ici. Tutiregereire ũndũ ũcio no nĩ ta ũkena tukenete tondu ni hararĩ haritũ kũrĩha kũringana na ũrĩa kũhana. Ũndũ ũyũ ũkĩte thutha wa igũtha rĩa mũrimũ wa COVID-19 kũgũmĩra mawĩra ma andũ aingĩ, na ta ũrĩa mũriũ wa nyina na mwene nyũmba ici aratarĩria nĩ atĩ maronire kwagĩrĩire kũhũthahũthĩria aikari aya mũrigo, kuona watho wa curfew nĩ ũtũmĩte metungumania ma akombori aingĩ mahane ta matharara. Ko tũraikarĩte tũracira turona tũmanyihanyihirie na nĩko tũrekire ũguo ndũngĩmũingata na tikwenda gwakĩte mũndũ ũcio mũtũire nake na nĩ arihaga rĩrĩa rĩngĩ. Maya nĩmo maũndũ marĩa mahĩmbĩrĩtio nĩ andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa mũhiano, kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa yamũrĩtwo nĩ ũndũ wa haro ya kũhĩtana na mũrimũ ũyũ nĩ yendekithĩtie mũtaratara wa watho ũrĩa wona wahĩtũkio nĩ ũkũgirĩrĩria Kenya arĩa makomboraga nyũmba marĩhi ma nyũmba icio cia gũkombora oro ũndũ ũmwe na ngombo cia bengi. Na matongoretio nĩ seneta wa kaunti ĩno ya Nairobi Johnson Sakaja augĩte atĩ minista wa ũkui na waki wa nyũmba nĩ ekũheana mawatho kũrĩ ene nyũmba oro ũndũ ũmwe na akombori thutha wa watho ũyũ kũhĩtũkio bunge-inĩ. Mamwe ma mawatho marĩa mendekithĩtio nĩ atĩ wona mũndũ aremwo nĩ kũrĩha ngombo oro yothe nĩ hagĩrĩire mekĩranĩre ngirimiti na ũrĩa mũkombithĩtie na ũrĩa karĩha thirĩ wona kĩng'ũki gĩkĩ gĩathira. Na ũmũthĩ kĩama kĩa ene manyũmba na akombori gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩrutire mwerekera wa ũrĩa mekũrũmĩrĩra mawatho ma andũ kũrĩha manyũmba oro ũndũ ũmwe na kweheria marĩhi mamwe. And the Landlords and Tenants Association of Kenya, LATAC, directs all tenants not to pay rent until President Uhuru Kenyatta orders business to resume normal operations. Consequently, all the landlords must forthwith stop evictions, harassment, disconnection of water, electricity to tenants who are not in position to pay the rent of April, and thereafter with immediate effect until the government orders reopening of all the businesses in the country. And enyewe nyumba itaoza bado italeta pesa. Gatagati ka maũndũ marĩa mendekithirio nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkũhinyĩrĩrio ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. So whenever you have an issue as a landlord or as a tenant, please, we are launching this number officially today so that anybody, if you are a tenant or a landlord, SMS the word a tenant or SMS the word landlord to 20777. We can reach you, we can communicate to you, and we will solve issues that is affecting you. Na arĩa marahinyĩrĩria akombori makaririkania atĩ onao nĩ marĩ na watho wa kũmagitĩra kuona onao mĩhuko yao nĩ mĩhinyĩrĩrio na makĩria. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.